maundu maria hihi makiuma thini wa mitaratara ya umuthi ni ukihingitie no korwo hihi ni hindi uracokereria no korwo wi haria haku wira-ini no korwo wi barabara ugithie ona kana haria hothe ungikorwo uri karibu sana thini wa tabarira ya homoka ya hwaini wa umuthi ni ngetwo Man Simon ni nani jetagwo Katana toka kuhomoka. Exactly. Tukikiuga ati tukikiuga we are still washing. Yes. We are washing with both eyes open. Na hena handu harakinya no tuko tukahinguria korora ka kundu ucenjeti tondu maundu ni maratengera utaki maundu ni marathie muno yakinya andu tuko gaikia ritho korora ka gwiki ka kuri undu ucenjetie ka kuri undu ugicenjetie tondu riu no akiona ujumbe wothe wa kuma Nyandarua County. Yes. Muthenya wa umutho watinda kuria twetaga wa Munyoro ya matongoretio ni the governor. Yes. And some 24 MCAs. Yes. DCP no giya hariria ukandeka nominations cia haki na kindu gitagwo aragania. It must get that right. Yes. Agikorwo ni kwenda guikara irio intact. Yeah, exactly. Ni tondu andu othe especially mwena wa Mount Kenya. Yes. Andu aria ingi. Yes. Ni gukora gicigo kimwe kina andu 10 makiria 10 na kindu aspirants na othe me thiini wa DCP acio othe no cokera gituike he umongi korwe na masos tari ucio wa Nyandarua ona toy wa Murang'a no akorwo akirira masos. Yes. Na gukira gukuria mbere tigwika atia tigukoroka we really commend them. Yes. Tondu governor gutuika ati by the way ona neu matuike ati arari thirikari na ni acomokana ni athiiri na ni andirira king'ang'a-ini ri. Yes. It's not a simple thing. No, it's not. Taru ukioria mundu gwitwo rigathiri ni egukwira andu aingi aria mokaga utuku mario gicigo-ini kiriku giki turi kia Mount Kenya kumwira atiriri munene ni ngwenda ambe ungirirerie kidogo tondu riu ni ndina thireti tahana thireti ta 400 niguo na ndirona ingiuga ati ni nguka muthenya ri hati undu takanja ngarara kang'uriu handu hoguo ri reke tucemanirie kuria mbe kuria tugacemanira kuria mbere kwa hora horera. Yes. There is a lot that has been said. A lot has been going on tondu ta riu some 2 days ago irari horo wa mundu witagwo the deputy president niwe urari iguru Mr. Fireman ona riu gutire kuratuika ati wega kana ni umite fire iguru ari o fire ini no he muthuri wakwa ona ngacio niwe umakagia oyo murayu kana oriko ena wata muthuri ucio taragia githungu senator wao ena wata Mundege ni akenagia muno. Mundege anogoraga take. Yes. Ucio ni mundu unogoraga ngathira. Auga me thirikari-ini na andu ebu maikare thirikari-ini. Naiga kindi kino gakorwo ekiria running mate deputy president 2027. Yes. Ndagira ndamba ndauria ati ni aramenya andu akiria andu ebu maraiga ati iguru wa giti kiu giake kana araria kiene giake na reciria ro wake araria rugamite eno ya ngomba gukuria thina tondu ndiraririria kiria ri andu ebu marauga atia wa giki giakwa yes no cio riu na ngituika ati ona ni ahotwo kana ni ahota ri ndigweci ati ona no amake muno asa ndigweci ati no amake muno. He's really achieved. Yes. Yeah, being a man of his caliber and being where he is he's really achieved. Yale ura mundu gagate ona hau ndakinyite no ngaitu mwathani ngai mutheri mwathani koguo ni ri ndiatirete ni ngakinya hau and he's a good man. Yes, he's a good man. Riu tukiuga ta riu naguo umuthi na ira kidogo ni gwatinda na ndeto eno ya mundu waigite ni ngahitukira gatagati kao na matikanyona. Yes, etagwo Kalonzo. Yes. Stephen Kalonzo Musyoka. Yes. Ni kuri andu aingi muno makoretwo makiuga hihi na muno na ni bloggers cia thirikari nicio ikoretwo ikiuga atiriri inyuĩ tindai hau mukiaria na Kalonzo kiria no kaga kugira kiria mahindi ma Thubu State House ati inyuĩ murona kindiki
Mutire mole uria SKM weko. Tondu ndo ni aga. Nginya ndona rekera nja mudia meka ni rucuka ni muthe kaniri. Ndarathie kuona the ma community. Ya koguo tukiuge mambo ni chonjo. Yes. Eke twirorere tuone what is really happening na how things are unfolding. Yes. Pole po. Ndio ile wakati ya siasa sasa. Pole pole. Omuthenya Jumatatu nginya Gatano. Mansoimo Nakata. Na people have very very interesting stories. Yes, na watu wanafunguka na wanaongea. Yes. Na sometimes ukithikiriria some of these podcasts rege nacio ni gukenagia. There was a lady I was listening to and I think ni umuthi na gwician wa kuria South Africa kuria bururi we haria ngurumo. Yes. Na ndiakwaragia gakiuga atiriri uria we ahikire na gwician ahikire kaundu fani muno tondu ni kaundu fani muhikire uria mwiri tuchekire atia ahikire naguo tondu akuga atiriri ni atigire githomo na githomo atigire ni tondu wa riri atigire githomo ni tondu ndangehotire guthie na mbere. They came from a very very poor background. Yes. So she was forced gutiga nakio agitiga githomo atiga githomo riri atigire githomo ni acokire akiandikwo handu mawira maya manyuo mawira maya ma moko akiandikwo ga kambuni-ini kamwe and kuringana na mbeca iria kugaga maanagari ciakoragwo ci kindu ta 7,000 uguo mbeca cia Kenya in a month. Nwanyita riu eka mathabu make ri akona ni kureka atia kuranyitana ni kuranyitana ni mbeca ile itiraigana no akauga he mwanake umwe wa mwendete wandikitwo kou o kambuni-ini oro yo na mwanake ucio ri ringi na ringi ni amwiraga he mathaa ma maranjiri makauma makaria the simplest ya kiria mangehota gwika atia kuria na ni ukionaga ona ta guku hindi agwatuika ati mundu tari na mahinya to indo turia mariaga ona haja ni ukionaga ni guthie no ria matumbe meri na muthenya ugatuka acoke ningi agere mundu wa mbembe umwire agutinirie ya thate ndetiguo uhoro ucio wike atia ukaigana rogo. So they used to share like that na ugatagati-ini makiaria ri akimwira riu ri niona mathina maya ma nginyo na kuria nyumba ri ni marainge mwanake akimwira you just come over. Yes. Wanyita we kuja maikaranie wanyita no riu guikarania ati kwao ri mwanake ucio ndiekirire kindu gitagwo kibathia nwanyita na ikimwira we ariciaga haria arikomaga haria giti-ini mwanake nake agakienjoy uriri tondu ni gwake wanyita ni mwanake mwega. That's a good arrangement. Yes. Na ni mwanake mwega tondu riu tikuhikania mareka atia marahikania na no ri ungikorwo he kindu gitagwo friendship riu ene ya kawaida na ni hari riu how to be gutwika riu ati wira va ya mundu wanyita friendship tiga ni andu aingi matekagira friends advantage especially itu matekagira advantage no ramenya na tuike friend no ndurenda tuko cia tuike rava ego ikora ndo mekora muthuri rikio tiko babangite no anokoragwo na rume deeply and deep in your heart. Yes. You know modo yo urenda korwo eki friend, just a friend. No ni urenda kumuconvert aga some nice. Yes. Gatwika lava ogamutua yu lava oyo ndekiri oguo ajita ndekiri oguo riu ri na kaingi ri niwe waito no okire na nyumba kogo no wina control na we arugaga ekuaga atiri rucira ti mwanake ucio ni amuteithirie muno makiria tondu hau ni wahotire nginya kujimudu kwibanga kuhana tarebanga no riu ri uhoro wa arrangement ya guikarania ri ndiakire na unanwe wari na control nginya ya nyumba rege na rege mathiiri tondu ari we mwire tu ati ndakoragwo na safi mwanake no wakoragwo na safi na rege ni agutumwo ni kambuni rege akabindwo kuinukaga agathie kumweterera no riu hindi imwe riria makiaria ikimwira hiyo na ni riu kavonge thondekithiria safi yakwa hagatagati-ini ka amuthondekithirie safi na ikimwira ni nguguthondekithiria ri akimwira ona gwikinya meitha weekend ino ni gwika atia ni gukorwo thondekete safi ri agicererwo mwanake agitumwo na agika atia
na agicererwo unfortunately muthenya ucio acereirwo ri gukiura na kenona muiretu we haria mwetereire muiretu ucio mwetereire hau guku maikaraga ri mwanake onge nake agiuka akimwira hindu aguo kurirwo wi hau ndungiurirwo wi nja ituthie gwakwa tonya tono tonya gwakwa riu muiretu ucio guo oguo niguo ahiki boy wa mwira tonya ucio amwira tonya amutua mutumia kuma muthenya ucio ri forever ati maturaga nake ndacokire nuona ate guocio na nuone ritwo ndingaguthondekithiria ki savi riu mumuhojia muri atiriri what was interesting ati nigetha utuike ati ni waika ku atiriri kwayo ni akombete giti-ini ihinda ria kinya mweri umwe raingira kuria riu aingire oriri agenda there's more difference this gender though yes there's more it is the small things that matter is the small humble beginnings Adela turagako agio muthu ina mutumia moto mena ciana ithatu no rewe Mario to do pure friendship ucia muigire tuo hau yes murata ngwicia ni ndongo muthia mundu oguo mundu moru ekari muke oe mundu utoe wikati utaura mahinda ikuri no agete ni atekera ni moikaranio na ikarage gwaku ati ni murata agikinya gukinya hagutaka kare ati aregete akire mundu agukorwo utaingira gwakwa thiko igire wage kuruga agukorwo wacoka ruga ukabanga nyumba yo no koe murata wako no ariwo ondweta muthuri waku riu we wathie ni sawa ucio nguratua muthuri ni sawa no ndungituika uraingira gwakwa na nduratuika mutumia imagine it was very interesting ori ati na riu ri nike giatumire wiciria ati guku ni ukuhika kamwana aria uria ni anduragia giti-ini uyu nie ndararire gitanda-ini muthenya ucio na ni akiri cia kwaitia na njira ona muthenya ona ungi ona umwe njoke kwa mundu uriku kwa mundu uria and you see that's how the girl got the husband and the husband got the guy the wife now and I think oyo ungi aturaga batagia gikindi gikambatagia ikuruka koragia dale mirwo tu ola komuto mutumia tu komwetu gikindi gikambatagia gata nyararire tikonyararwo ndukituika ningi urituika ati ndwirire mundu oke gwaku nduramune savi nduramurutithiria savi na muikara nake o muthenya muikaraga nake is based on the logic tondu wagiru atirire okorwo ni agiukana ni wamwitikira na ni akurira ri na muria nake mbembe na matumbĩ ri na mukainuka ri na no ringi ni uthiaga ri unampatia kifungo na muraikara nyumba na no igwa setting ya nyumba yo ri ni iria itagwo iria nyumba iria koragwo na kioro gikoragwo hare keja indo ciothe cienja kogwa muraiga gitanda na kametha na gati na bathia riu agakoma mwena wa gitanda na agakoma ha giti-ini ningire we wi mundurume kamiri ri wi mundurume kamiri ndwaguo kureka muiritu akome giti-ini we ukome gitanda-ini we no aguo ukome giti-ini kana nyothe mwikoma gitanda-ini yes kana nyothe mwikome gitanda-ini tano ninge ti oguo ngi ti oguo ngi anto inoke asiala kanera gene cia Mansai Monekata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka Thomas Simon nina nijitagwo kata tukihomoka. Yes, and there was this man that I was talking to sometimes back, and he told me that anashukiaga hii mambo ya kufuga mang'ombe haipendagi hata kidogo, kwa sababu alishukia kitabo. Yes. Wakati walikuwa analisha na baba yake alikuwa analisha analishaga na leo akijenda amejire thina wa kwa wali uliku
Baba ni ari na ng'ombe cia kinyo 3 na kauga hindi ng'ombe icio cia ciaranire cia 3 ng'ombe 3 iciaranire rimwe na githe we ndukiri mbere taki muno ndiru kuona na riu baba ni ari na unduire wa riri ati ng'ombe no yaciarwo kana njaũ ino yaciarwo ri kindu ta ciumia kia mbere kana ciumia igiri ri yambe yongere nwanyita yo na gwitu kwari uguo kaingĩ ona guo niguo andu mataragwo tiga no ati ni twakiendire iria muno ati githana giothe ri ongere ciare githana ni gukamirwo gakamagirwo yes tondu gutwika gatiranina ndiru kuona na gakirekererio konge muno ningi ni gaguthii kahinda gaceke na githe ndugukiona riu githana giki na ndũĩrĩ riu we ni kurekereria marekagĩrĩria ki gacauke ongere riu ati thina uria wari hona niguo atumire ati ahane ta mena uhoro wa mahiũ ri njaũ ici 3 ri cio cienyewe ri gutire njaũ yetwaraga mũkamo-inĩ nanyita kana yetwara mũkamo-inĩ ri gutire njaũ yamenyaga haria nyondo ri no nginya anyite ciara riu no nginya uikie umeikie Nero ora twekaga. Kana gakoroja. Oikia ka ati neigua gohoro cio kimucabua. Which is not a very good feeling. Arakau. Ado ikia ka kanwalegela. Kape kongega ciara cia. Kape konge ciara cia kunegela gacoke ukahutithie nyondo. Ugaturumithie nyondo. Ndoire undu ucio ti undu mwega. Yes. Na riu ni akiora kijate ni Simon yakinya hau ri. Hau ndo ni ndaiguire horo ucio ni horo wa ng'ombe ni ndingia. No andakaririe muno tondu riu ri used to do that to the 3 of them. Yes. Tutatu. Nginya aria atiga twakinyirie ati nikambiriria gwika atia kuonga anu we tumwe tuikaraga ukaigagwo thina wako niki nginya no ukahure ruhi ukorie ko wigithaka niki ungireka guturagonagia nyondo kwenda ko wigithaka niki ungireka nigukuo ngikua kana nyukwa ni gukoma ngikomaga wike ati wonge ni nako you are getting it so he told me no that's the way it used to be uguo niguo twekaga tuingi twacia ona thaa ici ni hinya muno gacaũ gakwĩyongera gatuĩke nĩ karamenya kĩ nyondo harĩa irĩ ni tukoragwo twĩna ka problem kau na marĩgĩtarĩ maugaga atĩrĩ no ngĩmathikĩrĩria maugaga kaba kũrekereria kambe geke atĩa kambe konge tondũ maigaga iria rĩu rĩ rĩũkaga rĩthiĩte wega harĩa rĩagĩrĩire rĩrĩ rĩa gũtuĩka atĩ karanyua kainamĩte rĩ nĩ rĩregaga kũhingũra nda ũrĩa yagĩrĩire no rĩu tareke ngũria atĩrĩ thaa kenda cio tukũ rĩ kana thaa othe mathaa marĩa megũkorwo meho rĩ nĩ rĩ ũrĩtuĩka atĩ nĩ ũkũnengereria atĩ nĩ ũgũikia gacaũ kĩara kanua na nĩ gwĩtworetwo nĩ babanyu no aragwĩta na aragwĩte gwake ũkĩroka ũngithie njaũ Kemani nĩ kũigua taraigua akĩgwĩta ndaraigua nake hindi yo toro akogucia thigara njaũ icio nĩ wongithia kende ciongithie tokĩra na kwanja ira ndĩronire njaũ ĩyo amwe ĩyo ndune titenongire wega nĩ nyina raikagia mateke reke njũkĩre menyitĩre nyina kũrĩ ciagũraga nginya tũcaũ twacio ndwĩrĩ thithi morithie ndao na kũmĩkama na moko rĩ iciarĩte ũkoragwo wĩ rita rĩa mbere ng'ombe yaciara rita rĩa mbere na kuanga kazi rĩu nake babanyu aragwĩta thaa kenda nĩgetha ũikie gacaũ kĩara kanua konge nĩgetha mamu wanyu nake acoke oke akame wana ũcio waumĩte kũ ona nĩguo ngwendaga kũrĩ tondũ ndikĩrega kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩrarĩithĩrio ng'ombe cia kĩrĩu atĩ no tũrekagĩrĩrwo twonge nĩ hinya tigagakamĩrwo nĩ hinya mũno tondũ rĩu kaingĩ na kaingĩ kwĩ mĩnyonyi yokire ogaga kame igakamĩra maugaga atĩ ũngĩrekereria nyina yongwo rĩ nĩ ĩgĩaga na stress njũru mũno watuĩka nĩ wakeheria rĩu gakĩigagwo kũraihu tene yani thikũ 2 thikũ 3 rĩ ĩkamenyera ĩgaikũrũkia iria atharĩ andũ kwĩyenda
ona guthengia iyo ya ate wathia gukanyita gatwaririre nyondo-ini ni wakoraga ningi ni gakamirwo githana kiu kana ona ringi iria riambiriria kwendio ria kamwo nigetha gatigirio riario gatigirio tondu gutiakire horo wa minyonyi hingo yo andu eno ekamagirwo hau niho yekagirwo na no nginya na niguo konge ningi kuma ndo-ini no nginya ningi gaikie ciara kanu andu aria oge mamba guikia guoko iria-ini ugakanengera gakaigua tari muthuguiti akaroja Nĩciragia oro cio ndũratire. No andu mwanake ũcio nĩ arakarire mũno nĩ gwĩtagwo nĩ ithe ũtukũ thaa kenda cio ũtukũ nĩ ũndũ wa kũ-direct ng'ombe ũkariga gũkorwo ĩ weekend ngĩka atĩa na ũngĩkarekereria biũ kahũte wega nĩgetha rũnyondo na gakamenya harĩa rũrĩ nĩgekorwo etha nginya gatigire nĩ kamenya harĩa rũrĩ tondũ instinctively gaciaragwo koĩ kuo kana nĩ gakorwo gakĩmenya atĩ irio ciĩna nyina na harĩa irĩ rĩu rĩngĩ no ũhoro ũcio wa direction gakorwo nĩ karate no kangĩgiĩka maita merĩ matatũ nĩgekũmenya no rĩu tondũ nĩ wona gakĩgiĩka we nawe rĩ ũkarehe kĩa we ũkanyitwo nĩ stress mbere yako ko gakarekia kidogo rĩ ũgeta mamu wanyu mami nĩ kahũna na konga nyondo ici igĩrĩ cia mwena wa ũmotho nĩgũkorwo mastitis na ithe ti ũkiumia ũkame tondũ omaiko itiarĩ mũrimũ ũngĩ ndonire nginya mũthoni akiuga ngamiro kibiba kũgĩa nginya nyamũ ciĩtagwo rampant disease ititoragia mũndũ etendaga itherũ na foot and mouth mĩrimũ keta ingĩhire ya ng'ombe ndũkuona rĩu we nĩ worera mamu wanyu ũkamwĩra nyondo iria gatano nigetha nake riu aume thutha ũkerigua mĩkame nĩo kĩakame tondũ rĩu gĩthana kĩu gĩtietigwo hau nĩ gakamirwo rĩu kĩigwo hau na gagĩtheria irio rĩgĩthera ũguo iria rĩgĩtuĩka rĩrĩathera ũguo mamu wanyu rĩu akauga nĩ keherio gatigũcoka gwĩka atĩa kuonga gagakamirwo rĩako rĩ okorwo ng'ombe yaruta ikombe ithatũ kana inya rĩ cia iria rĩ gakaheo kĩmwe gĩkagũthwo maĩ mahiũ ĩgagũthwo tũmanji moto nĩrũkuona tũmaĩ kĩ tũraru gageka atĩa gakenyuĩra it used to be like that sorry that maũndũ mathiĩte macenjetie rĩu na githĩ nduona ng'ombe ikamagwo nginya na kĩrĩa na macini nĩ ũndũ atĩ ndũngĩhota kũmĩkama na moko tondũ nĩ ĩraruta iria rĩingĩ na igakorwo irĩ nyingĩ nĩ ng'ombe kũingĩha kaingĩ nĩ ng'ombe cikuona ciaingĩha rĩ icio nĩcio ciendaga kĩ macini kamekagambia nyo hau ũguo ũhoro ũgeka atĩa ũgagĩthira rĩu tanjikĩnjĩre atĩrĩrĩ ũrakama na macini nĩ ũkĩmĩnengera njaũ atĩ tondũ nĩ ĩraciarire rĩu ndũngĩkĩmĩnengera njaũ but sometimes mahinda macio mararĩho ma tene rĩ maũndũ mararĩ mama ajabu tondũ ona ndĩũragia tondũ ng'ombe icio nĩ wakoraga atĩ rĩrĩa yaciara nĩ wakoraga gacaũ nĩ mũka nĩ mwaka ũngĩthia kanyotoka na nyondo kana kahũna na nyondo igĩrĩ ici rĩrĩ rĩngĩ rĩgatuĩka atĩ na tondũ no ĩgũikũrũkia iria rĩ rĩngĩ mwaka ma nyondo ici ingĩ cierĩ rĩ rĩkaheo ngui nĩ gĩthana rĩu gĩkaheo ngui igakena mũno by the way kwanza gũciarĩte ngui ĩkĩamenyire ng'ombe ĩna ihu rĩ mũciĩ ũcio ndeumaga atũragĩcimairaga oro atũrayetereire mũciĩ ũcio gĩthana ĩraigua nginya aya ng'ombe cirauma iria rĩingĩ na rĩu by the way na mahinda-inĩ oro macio rĩ ũririkanie nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu gacaũ kangĩatuĩkire nĩ gaciarwo mweri wa ĩtandatũ tondũ gũtiakoragwo gwakĩtwo wega rĩ nĩ kaingĩragio nyũmba no anyita mwakaingĩria nyũmba kaingĩrio nyũmba ũcoke ũmenye ũtanathiĩ thukuru no nginya ũkarute ũkamena ũrĩmi mũno ũkarema ũkamena ũrĩithia biũ tondũ harĩa gathiaga gakohwo nyũmba tondũ nyũmba itikĩrĩ ngũtindĩre rĩ kana harĩa riko-inĩ riko rĩa andũ kaingĩ nĩ wakoraga riko rĩ kando gakaingĩrio kũu riko na gakohererwo gacoka gakaigĩrwo tũkũnia hau gagĩkomera no karĩgĩthiĩ kahinda kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ũcio ũkerwo mbere ũthiĩte ũtige weheria kahinda no karute wamenera makũrĩithia hau
ucoke rikane ati no rigaikia kiara kanua kairia kana kionga no leo gauti ko belodo cio utaichukia yes utaichukia ene tidere akamwira no ta kunjikia ciara matu na tikuwa nditoirie thithi no ni tondu ungejikia ciara matu njigua ata ndirathona rukarachu so ni timona bro for you yes ya no wikiraga hinya statement ira itutugaga in everything you do eat fast Yona kone kurakara kula kwanza yes ya na unajua katika mau kuna wengine ambao wataingia kwa nyumba na haogerechani no ndo wagirirwo wewe ta the head of the house yes kumekishua ati tha wa nyumba no wacoka ya tuigwage ati hitwe na ciumia igiri tutaraneirie mundu magathie make agacoka mundu kogekomera na ni uriaga weche muno uri kundu ta kuwe nginya kundu munu oya demonu ona gesa idire ukanywa ko atiriri mundu oho higari kana o higari ni ocoka kumenya ati mutumia ucio gukoma muico ria nae muico uyu niguo marakara mambatagira piu yes kama monge ikarathi umwire okira amuka nyambie ni sasa ni kwani tumenyamaziana siku mbili okone ria matekeraga nguo magikoma umwire stai kukuona ukwa naked go wear your clothes welcome and come here we talk yes kemuria riu riehe yohoro ni uguitha guithetie kindu gitagwo marakara imeanguka tondu riu ringi ni thutha wa thiku ta igiri yes ugakimuria iyo hasira imepungua no riwona wambe menye maundu maria tumio nao marakaragira ni maundu utangicenjia urokire ukinuka maracina ni wethambire undu nungaga gikwa kiucinaki Lale indale. Ndio. Iko mara moja tu. Once. Sasa ndakwaria tondu sasa neto okiro kiruga marasi. Thaisi utarakenuka. Au nuki marasi. Si ndio? Yes. Ya na alikasirika sasa anastahili afurahi. Haya, aliona message. Ya tere takire ho deleted. Kuna mtu ulikuwa umetumia pesa. Aterere nionyeshe hiyo message chakwa deleted. And my baby, let me tell you. Hii mambo ya shetani mimi hata nini ananishtua. Sababu hauko ione. Tondu riu ni ndiamenya uria by the way ndatumatumire mbeca icio. Na mundu ucio ni mundu ukoretwo akingiania na nogwe namba yake umurume. Tondu no korole kindu ajikire ngimutumira ngiri igiri tondu riu ri nie ndiamenya ndige korole ndacitumire we na lekio ri thiatharĩtie message tondu ndiamenyire ni ona ndiamenyire oya namba yake okwenda namba yake no mwire ndi ndakageria guthukiria mucie wakwa ni mudigicirie ni thakame ya Jesu. Haya nyora wajiri wathie gicagi kora gicokera maundu mothe we nawe ithe ndo ugora igurenda tuthondeke thayu muthenya wajiri wathie gicagi nie ngwendete twambe tuthondeke na gicoka nginya mamu wanyu nginya tukiaria nake niguo na akinjira we nduthiite kuu na no uge ni kuhunga ndahungaga no niona tigutuire ndatwiragia to nio mahuriire makinjira ndukinyite kuu na ndakuhurira we ukinjira ningo ona mwatikana na mamu wanyu ni ngo magicagi we ni we wikuria wari tondu anji ndakuria wokiro kiambiriria nginya kunegena babe si unajua nakupenda si una how much I love wewe niambie ulikuwa wapi hiyo siku sasa hata nikakwambia sasa itakusaidia na nini sasa unaongelelea kitu ya 2 months ago yes na hiyo 2 months ago si nimekuwa nikilala hapa every other time ni maita maigana mangi ujirite wathigicagi tondu turahingo citho o Saturday ujira wathigicagi aingo ndiramenyire nginya mamu wanyu kiuga ati ona ndakwiriga kamori tiete na mami akihuragira niwe mamu wanyu uria akoragwo ari mwega ari ngoro ya kwenda kumenya ciana ihana atia araka ndimuhurire tha ici kama ore tha ici mwela no haragia ndona talenda guthukiria muci onake kumwikira group ya andu barenda twetanie ni mwana amatumite twetanie mami ndarenda tuikaranie
Agora dirigite gicagi. Ai no tumuhurire. Ni no ndimuhurire tha ici. No ndimo. Ni akumuhurira tondu akurigwo niki twolania riu ningi ambiriria kumaka. No ekuigwa ri atuhitanite anini urakona thina muingi. No ndimuhurire tondu ariri mathi kwambiria kuga ati ndithiite gicagi ati akandie ndathie gicagi ri. Na twari nake muthenya uria kwari mathiko kuu ri. Twanditie thabari cigana na kinjiraga tu na wagiuka ngugeithie. Ati ndoka ungeithie. Agĩũka mũgeithie tondũ niĩ kana atumenire ndĩ maita merĩ thiĩte kũu ngakora ndarĩ kuo nake atuĩkire wa kagũrũ na njĩra kuma babathie aurũka rĩu nĩ ingĩtara rĩu kwĩtara gũkũ ndĩ mũciĩ ũyũ haya rĩu we nuona we wokĩra rũcinĩ nĩ ũhoro wa wĩra waku kuma he wĩra waku ũhoro wa ciana ciaku ũhoro wa ningĩ arata aku ũcoke andũ mamu wanyu niĩ njũkaga rĩu na gũkũ namba 5 namba 6 rĩu kuma Saturday ũkoretwo ũtekũnjarĩria nĩkĩ nĩ tondũ ona ndĩrenda kũmenya niĩ ndĩ mũciĩ ũyũ tondũ rĩu rĩ maũndũ ma arata aku gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtĩria nĩ ũndũ wakwa tarehe kĩbandĩ gĩaku ona kĩandĩkĩtwo atĩa nĩgetha ngwĩre wĩ mũciĩ na leo ule kegwira atiri unaona Biblia inasema vizuri ya kwamba ndungirara na marakara utinde na marakara riu ningi utukithie na marakara no Jesus is coming back kiu ni kirikaniro twarie haha riu twarie haha nduri ingongehota gutigithukania mundu wa thi na ungai no nginya itwarane hapa kwa hapa wahenderaniro udirikanagia kirikaniro ko ni kumenete no ningi agukiria ko ni kumenete kama nakuchukia mimi ningekuamsha kweli. Si ni kusema ya kwamba mimi sina kibirio ingine isipokuwa wewe. Na wakati umekasirika mimi nasikiaga vibaya sana babe. Mimi nilijua huruma no by the way. Hata hiyo ithiko icio tanjaririe by the way ona ngoretwo ningigweta ndiraturwo ni haha kianda wa baba. Tainya uigwe. Ni tondu menyaga woka wa Njirogu no gukuohera. Maundu maria mawe unjikaga we. No menyaga no gukuohera. Ni ngurugire gacai. Ndikwenda ni umuthi kautangĩtũrethera gacoma tũrĩa coma umuthi nĩkũgetha coma ũtukũ ndũreke nduge onoko no gakĩrĩa gacokorĩti na ũthi wa mũciĩ wa gĩcoka acoka rĩu rũciũ ũkũrĩa matumbĩ ma gũcamũkio kana ma fry tondũ gĩthe ũkona na ũkũgĩa Mary jamukeria rimwe na riu ringi ukarange na rĩrĩa rĩngĩ rĩtagwo atĩa rĩrĩa waturugithagia la mũthoni akĩrĩa deep fried atirageria tũnyanya na gatũngũrũ rĩu we wĩ mbabu rĩ hũrogoco Jesu hũrogoco Jesu amenya rĩu macio mothe marĩa mũrarĩtie macio nĩ mathira andũ wĩkĩte magegania ndũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkahĩtania agacokera maũndũ macio mothe na handũ horeke rĩu ningĩ agĩcokere macio mothe rĩ ndũmũrehareha haha ũrekĩte mũico tondũ mũndũ wa thĩ no mũndũ wa gũikara akĩgũaga mũndũ ũtakĩikĩtio nĩ mũraika atĩ nĩ mathague munyire na no mũndũ mũciare tawe wa gũikara agĩkaga atĩa akĩgũaga na nĩ kũrĩ arĩa moyaga rĩtana rĩa Kristo ritarari niĩ ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩkĩ atĩ we wĩrirĩirie na ũrĩa wĩkĩte nĩ mũhanaine na we no kwĩrirĩria wagana ndigĩrĩ bata na tondũ nĩnderirĩria ndũkĩreke thiĩ buru thũroto handũ ha agĩkorwo mahĩtia nĩ ũndũ ũmwe kĩrĩ ũndũ ũmwe ngatarĩrwo ũndũ ũmwe gagagĩtarĩrwo ũndũ ũmwe na githĩ ndũkuona rĩu kwĩ mũndũ ũgĩkiraga na nĩake ũkoraga gũkuoera thimũ akĩgera tondũ rĩu nĩndĩkĩrirĩirie rĩ reke ndige gũtinda ngĩmuoera kĩ ngĩmuoera thimũ tondũ ngũthiĩ kũndirũ nake ndĩkie kawĩra keha kabuti keha njambe tũkuongea rĩta wagĩthiĩ ũkĩnugaga maraci anga nĩ ũtũmire mbia ngacia maitho ngaciake ũgakĩnyitwo wagĩkĩrĩkia gũgĩka matũ rĩu na githĩ ti ũgĩkirĩrwo ũgakirĩrwo rĩu agĩtindĩkana na ũhoro njĩra ĩrĩkũ kũrĩ andũ ona thaa ici
matikwarĩrio na matirarĩrio no as a man wĩna responsibility igũrũ na wĩigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno ya gũcokia thayũ ũcio gũtigĩrĩra atĩ hau hakwamĩte nĩ wakwamũra kĩhingo kĩu kĩhinge nĩ wahingũra you as a man tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga nĩwe wĩkĩte atĩa ũhĩtĩtie thima nao no gũkĩria atumia angĩ nao makoragwo marĩ oru makwĩtagĩria na makauga na ngoro wĩke ũrĩa ũkwenda kana ũrĩa ũngĩhota fanye chenye anataka kwani atadu na rĩgwĩkagĩrĩra kĩrĩa agwĩkĩrĩra ngima hau na earphones agwĩkĩrĩra ngima hau na agwĩkĩrĩra nyeni yacoke ena earphones thĩinĩ wa kĩrĩa wa matũ rĩu aikare hau ukamũria ni nini akulia we ni nini mlia sasa unaniwekea food alafu unaweka nini amini ngoma nasikiza so utaki kuniongelesha sasa ni kuongelesha sasa nikwambie nini si ulisema nimekukosea wewe huoni kama ulinikosea wewe unanikoseanga mara hivyo ulifanya wewe huoni kama ulinikosea wewe unanikoseanga mara ngapi tareke ndukathukirie rwimbo rwa Sami Rungu weketa magania agaruthire ogare ngima imurakaru okamukirira aya agibale kwa gwikirira aza rego gira ona guikarie hau uri no ende mutire no conversation wale busy wale kia kuri ukono ya thani akeheria akurehera mai ma kunyu azoka akurehera mai ma guikurukia ngima nginya nda ndo atigwo na hangarata awikira kuigira hau ndararia la era jamu cie mbatu no point ile out tumahetia ekire ndari na horo cia tu akuga ati ni aragwagwa asa ndaragwagwa ndaracoka thi asa hata kidogo riu ucio no akuonia ati we barabara ino turagera it is either ino turagera kana highway kana no timona ti yaku asa yaku ti andu rokira agudire handu irokira wewe wita muthuri riu wira ucio munene ukora we waku gutigirira muci waku ni urake waka onoko ningi ningikiugaga ningi ndugakĩutindĩkĩrĩrie mũno asa kware mari ni turerirwo ni miruge ati Ngai ni aregaga ona wiringĩrĩirie orotire kanitha na wewe no ũgĩikagia ritho tondũ rĩu ũtingĩgĩtuĩka we nĩ wohĩtĩirio no rĩo kũhĩtĩirie ndarenda mũcovi icio no la play victim ndarenda mũcovi icio ĩyo is not supposed to be like that na maũndũ maya no ũngĩtuĩka atĩ na nĩ honjera athuri aingĩ kama ono na maũndũ macio ũngĩmoya ũmatware kwa kansela arĩa makansũraga andũ ũguo tũrakwĩra noguo ngĩrwo koguo honokia mbia ciaku na ithuĩ aithiru turakenda mbia ciaku utirakũrĩhia ai no ũragĩũka we wĩta mũthuri nĩ effort irĩkũ wĩkĩrĩte kuma rĩrĩa mwatuĩkire atĩ nĩ mwahĩngĩcana kana nĩ agũkirĩra rĩ kana nĩ mwakiranĩra rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ woete niĩ nĩndahũrĩire mami mũtũrĩre asante na niĩ ndarĩ mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ ndĩrĩ ndũngire ũguo na ndirĩ ndona yes waku mũthingũra ũgwĩtĩkĩtie na ũkwĩhokete na ũkwĩrĩgagĩrĩra mũtiganĩirie ũtuĩkĩte atĩ nĩ wacoka tu wamũteanĩria umemtelekeza haijai kuwa vile basi na thitima nĩ ndĩrathiĩ na mbere njiguĩte itirĩ iracoka na Ngai kiuga nĩ wega ciũrĩte ũtukũ andũ arĩ nĩ wega thitima ciũrĩte ũtukũ mũthuri ona nĩ ũyũ ũguo tondũ rĩu rĩ one thing angĩkorwo nĩ gũkinyĩte mũciĩ no ũcoke wĩcekehie wĩingĩre wĩingĩre mĩrĩngĩti-inĩ ũkome na wĩkomere thĩ tiguo
singetweka ati ringi na ringi ni cia kiura mathaini ma muthenya ri ni itweka ni gutanga andu muno tondu ringi na ringi kwa andu marutaga mawira mao mehokete ki thitima kana makihuthira thitima riu aikora ati mundu ucio nake ni ahinyiririka muno kungekuwa na wakati ambao ungekuwa mwingi sana wa kupiga kelele thitima hinde ciikite ciurite muthenya tondu riu ni ikoragwo igite nafasi cia andu guthukuma no riu thaici mathaa maya motuku ri percentage rekora ikuruta wira na thitima utuku tinene uguo muno ukiringithania na ria marutaga muthenya na koguo riu kava cikiurite mathaa maya ningi ciana ni hingite thukuru yes watoto wamefunga shule lakini wengine bado kuna wengi sana ambao wamefunga sasa ile kitu imebaki sasa ni waingie kwa blanketi walale walikuwa wamesema sababu wamefunga shule leo ni katuni wana watch mpaka saa 6 ya usiku na musielwe God has been gracious yes leo meketea makome no reo ngingi ukoragwo wiho ni ati no ugikore ati kwi mundu rakiuga ati heka wire kwenda kuruta hau akia muchuma aria bedroom akia muchuma choke getia ukore ne hitirwo ne gatoro wanyita leo ningi utuko ucio korwo ni utuko wa kugeria kuhoria indo iria katia irakana iria china tondu gukora andu maneka uguo na he ungi by the ucio no wari wa magegania biu no muthuri no ucio ni gukinywa nyuite na thitima itia kiurite agikigirira mai riko mangima uria muregagira gakima kanini gake agicoka agiakia kindu gitagwo njiko kanyamu gagitagwo kanyamu gakari gakuwira gathitovu akari gakuwira riu ekirite mai gikombe kimwe agicoka aikara hu nigetha mamekete magicamuke Saitani akimwira wigirira hanini tu makoma samuka ni uko muira ma samukire ko we igua ukime guthongega kima okiririo ni neighbors tiyo peke ya bakemuria ni kiarasi na cuma araburia kaitaga kaveroti azira kayuragia ndogo nyo ado meja makona ndogo Leke orazina chuma wazira nyumba bueno ana ikuru thitima torone cia choka that is in Nakuru yes chuma zimerudi muthoni kwa nyundo kwa ona generator kura ikara ikara kuru kwa gate igai kaya marambiriria gukurithio na gwetwa mbiriria kundu kumbe thigura twambiriria no igwa ni twanekera kwa mbori mundu ikarie cia mutumia uikarie Landirodi arakunengera mburi maitwara ikara kundu kwina kiria kwina nginya nyumba ya gukobra ina generator na wira hapa mwanyu nyumba uri haga wiwi kamuthoni ni umwira wa uguo nagetikia ka ni macani marari ha nyumba ya gukobra ina generator muthuri ithi kwa kironi gya kufuraji Dari connectari na siwa rata ko yego mwana witu akwira na nikore lift kubonyo mwetekagia wasimwamini wasi atere mundiete mundu na miaka 25 ndukimweteke igana kwa igana kaga atuma heni twiri tusatokora na miaka 55 omutigera na miaka mingi ukira ya kora kora twathindo ucoke wakereria yoga nduke atere ndithikagia yunago ritho mwana nda hau karario kingaini ndukitire rage no tigana kwa igana no menye the devil might catch up with your eyes big time toro le jugaga na gauga na gacokera ringi mwafa ngondo na shaitani he kirukirie kimwe na andu matimoregera nikyo ikoge kia bata muno ukamuria tiriri na toro ndiramenya we ndukiraga na ndutumagia ri panganga ri ukarutira panganga ito ni jino geka atia no akaria and then muthoni will be very disappointed and katuga thitima ni ciambia gucoka kundu kuingi ngijanya hururu igithiete icokete na riu ni agiko muthoni kwaku ningi ona ni cia wira uriku no gikomaga tene nigetha ukire tene nigetha ni undu wa merofine
Mwirokite guku Erokera riu koguo wenda kwiria urie cege aria guko giikara andu iguaga getho hote gwaka muturire tondu matiko macio matigarite no riu baithe ugikinya miaka 30 kuringana no guikara gukorwo wina broti na wakite na wacoka gukorwo wina matakaya na ti matakaya oro uguo ni GROI agikinya 30 Nago toya mwana itu. Yo toya tiri kotari gwa ikara nyumba ina generator. Agorete kia miaka 5 agorete kia agaka agagura ngari na ni ngari ya SUV SUV tondu kia aragika nyumba ine cia kiria nyumba ina generator akiambiria muturire na kuria mbere wago ika kundura bata ruthingo urabata ruthingo urambiriria na iguru ni kimbuthoni agathie kuria ni oye gwake ni fast bro ina waingina wambata uthie wa makinya meri ukaingira ni nyumba thiirie kwira ndumba tere arite kibubui ethaga kando Aza kando no kwega tondu riri angirira thimu ina kiria ina tosi by the way tana gutiari indo cia muthemba ta ucio aca tire kwakana meri tuthiete toro na kuhambata ukaingira meri kitine na ugakoma oco ugakoma ugiukira ugakora ni urakomeire maguta ni uraturwo ni mwena umwe wa mikia urakomeire vaseline Nuna meiguo kikiro Utubia akwe hakari harara meigire ri urokire ureka atia uramikomera so riu reke tukiuga no wega antwakana kuigua kuria maitu agikara tuga ningi seceni no ni nene nikaraga kundu ndumaine utuikaga ati uracomoka haria kiria hetagwo ati haria marurui muri mora marurui hetagwo ati ngomongo Tero uracomoka hau ngomongo kana haria thutha wa githurai giki kia kiria kia 45 bono ro cio wa ngomongo tere uracomoka ndi ndukiona riu it's good kuga standard cia kusire iguru na te ona thitima ciorite wendure na wasiwasi ningi ora nigetha aya tugitaga aspirant ri ugituika no atwara mundu ku ona yo twaritwo ni mundu ku uri aspirant utwarwo ni mundu gwakena ari na ngi ekuna ngi ya generator tari uto muthate thitima ni ciora ati arauga ati kwina itagwo ndu blackout na we kuria cia kwanyu ciora ni uguo kuria we aikaraga na mbeo ni guthie nyihite na ndio wega ningi tugaga ni wega riri ona ningi ri gugikinya ni ihinda riu ria wiki wa kura ri wini terera ri karau ni njaga landslide wini teo ni njaga yo ne ngimukinyaniria au makinya macio matatu wa muhe no nginyagerie you have to try muthoni muthoni ndi muthoni wa wacha riu gitagwo muthoni wa wacha na ithe ndugukiona riu kwanyu atumia ni aingi uzogeza ithe ndugukiona na hena mutungu riu kuona muikarite nyumba kwanyu atumia muri aingi watara kwirutaniria you have to pull up your socks utigituika niki ni mutungu murorete iguru muri othe GROI na kia na nyumba ake lagi kone ugia kari ugo kura gutiri kundu gutarako tha ici ona taru ndronira haria kamite kona haria kiria haria kwina low courts thea kwina nyumba irabatio hau cia kwendio ni cia kwendio wathi mwena uri ungi kwina barista mwena ucio ona kuria coke ume uthi lifestyle nyumba icio ciothe no cia kwendio na kuria kiria nyumba ona itire na goro muthoni kuria tatu thiini ni marakanya mwiretwa ngaki nene taki flat iyo apartment iyo iretwa ngaki nene muno ukire andu merutaniria wana uthondeke pimbiru ta mundu kiama giki gia kiria kiarinda mwana icio thondeke pimbiru
So